and greedy. And I have been will be chanting tonight. We got, look out. And I have been will be chanting tonight. No pardon, look out. But you rat. And I have been will be chanting tonight. They eat and drink. Hey. And I have been will be chanting tonight. Eat enough pork, and you not know you that take your teeth, cut your throat. And I have been will be chanting tonight. Greedy worm kill. Hey. Oi. Ras. Alright. You could all do wrong things until you cannot do no more. The cup full. Lion will be chanting tonight. You could have feel like you're bad and have 10,000 guns. Lion will be chanting tonight. Look out, we caught. Lion will be chanting tonight. Look out, and do not go bala your yard. Lion will be chanting tonight. Could have bought bad lamb until you cannot burn no more. And I am will be chanting tonight. You could have worked Ukanda until you cannot work no more. And I am will be chanting tonight. African, give order. Light up the fire, to light up the chalice. They will be chanting tonight. Make up the fire, to light up the chalice. And I will be chanting tonight. Would I smile like a mustard seed, or even wheat seed? And I will be chanting tonight. When I say, and I will be chanting tonight. From top to bottom, and I will be chanting tonight. I go chant down Babylon. Ĩni nĩ rwĩmbo rwega rwa culture professor rĩ. Eh, Mũthuri wetagwo Joseph Hills. Joseph? Joseph Hills. Yes. Kũrĩa Jamaica. Ii. Rĩu nĩ akĩinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno na ya mbingi, na maũndũ mangĩ makauga atĩ atĩ nĩ arega thĩna. Koguo nĩ gũthiĩ kũhanda kahũa. Na maũndũ mangĩ maingĩ mũno Riverside atĩ ta rĩu wathĩnania na arutwo ta ithuĩ, ũgathiĩ kũrĩa ta he rũĩ rũmwe rwa kũrĩa kwanyu Karatu. Rũĩ? Ĩĩ. Hakĩrĩ rũĩ rwĩtagwo rĩrĩ. Ĩĩ. He rũĩ rwĩtagwo Ngondo nĩ Kahũngũ. Ĩĩ, oro hani ĩĩ Kahũngũ rĩu rĩ rĩu akaina rwĩmbo rwĩtagwo Riverside. Kahũngũ kana Gĩtare. Ĩĩ. Gĩtare nĩruo rwĩ hau haitũ kĩanda. Rĩu- Nĩho ndathambagĩra. Ĩĩ. Ndĩ kipii. Ĩĩ, na nĩ wambere nĩ ũbatiĩ kũnduta swimming. Ĩĩ twarĩkani ndĩrakũruta. Ĩĩ, na ndirĩ Na ndĩramenya. tũgũthiĩ heated pool. Ĩĩ, ithuĩ rĩu ũhoro wa Na gũthĩnania ngĩkwĩra rĩrĩ, Ĩĩ. nĩ ndonire nduka ĩna size yaku ya costume. Na ndorũrĩte. Ũmenyaga na ndutithiagĩra mũnene. Na arĩa andũ erĩ matekwamba kũmenya, Eh. Benjamin Wangarĩ na Kamau. Gavana. Rĩu nĩguo wa Ngogoyo. nĩguo ndĩmahote maũndũ kaũndũ Mahote gĩthomo. Ĩĩ. No mahote gũthambĩra. Anyway, karibu sana prof. Thank you. Rĩu rĩ tondũ kwĩ andũ nyonaga monaga tũkĩria Gĩkũyũ magathaka. Ĩĩ. Karibu sana prof, na ũtwĩre nĩ ũndũ arĩa matakũĩ. Ĩĩ. Professor Peter Mũrĩu no. Niĩ rĩ, Ĩĩ. njĩtagwo Professor Peter Mũrĩu wa kuma harĩa Karatu. Karatu nĩ Gatũndũ South. Na ngagĩkũrĩra kũu, ngathomera Karatu Primary, ngarererwo kũu. Ngacoka ngaima kũu. Ndarĩkia ngoka University ya Nairobi, ngauma University ya Nairobi degree ya mbere ya economics, ngaheo scholarship nĩ ũndũ wa gwĩka wega degree ya mbere, ngacoka masters ya economics, no ngeka project ĩna bias ya finance thĩinĩ wa masters. Ndarĩkia masters ngaingĩra kũndũ gũgwĩtwo KIPPRA, Kenya Institute for Public Policy Research and Analysis. Nĩ think tank, nĩ ta KEMRI, no ĩgakorwo ĩkaga ũthuthuria na ũtuĩria ũkoniĩ maũndũ ma uchumi. Ngaingĩra kũndũ kũu. Ndĩrĩ o kũu rĩ, ngerwo nĩ mũndũ atĩ University ya Birmingham ya UK rĩ, na nĩ top 10 British University, ũmenye bũrũri wa Ngeretha nĩ university ikinyĩte 2000, atĩ nĩ maheanaga scholarship ĩmwe ya PhD o mwaka. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, ta gĩbindi gĩkĩ mũrehaga, geria mũnyaka. Ũgĩikia? Ngĩikia. Ndaikia application, ngĩrwo atĩrĩrĩ, ta tũtũmĩre proposal ĩ ya research ĩrĩa ũgeka thĩinĩ wa PhD yaku, ũthuthuria. Ngĩandĩka proposal ũguo ihenya ihenya ndĩrĩ o wĩra KIPPRA, ngĩikia ya page 40. Ito nawe mwandĩki. Ĩĩ, na ngĩriganĩrwo. Na rĩu rĩ, he mũthuri, God rest his soul, twakoragwo nake KIPPRA wetagwo Kariũki. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Kariũki, kũndũ kũu njiguaga mũndũ athiaga agathoma mĩaka mĩingĩ." Akĩnjĩra, "Thiĩ, mũndũ mũraikara nake haha wabici rĩ, wĩtagwo Mbũtũ Mwaũra rĩ, Mbũtũ nĩ wa kũrĩa kwanyu Rware, nĩ senior manager wa Nairobi Water. Ambũtũ rĩ, ũgĩcoka gũtirĩ wakwa agũrĩte cati igĩrĩ." Atĩ atĩa? Nĩguo Kariũki, God rest his soul, anjĩrire, "Wĩthiĩ ũkahũrane na PhD, ndũkamakie atĩ nĩ ũgakora mbũtũ mathongire mũno." Niĩ rĩ, ngĩcokerio marũa ma kũnjĩra atĩrĩrĩ, stage ya mbere yarĩ ya kũrora maratathi. Makĩnjĩra maratathi makwa ma degree ya mbere na ma masters me igũrũ, macio nĩ mahatũku. Stage ya kerĩ ngĩrwo rĩrĩ, proposal ĩrĩa ndandĩkĩte ya ũthuthuria kĩrĩa ngenda gũthiĩ gwĩka rĩ, nĩ yahatũkio nĩ board ya university ĩyo, na koguo rĩ, nĩ ndaheo scholarship ya mwaka ũrĩkũ Mwaka. Ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire Ngeretha rĩ, ngĩgĩkora nĩ ndarĩ wa mbere mũndũ mũirũ makĩria ma mĩaka 100 kũheo scholarship ĩyo matũrĩte maheanĩte o mwaka. Ngĩkĩhũrana nayo. Ũkĩrĩkia? Ngĩrĩkia, ngĩrutaruta wĩra kũu. Ndathomithagia university ĩyo kothi ĩtagwo MSc, masters ya investments. Ya science? Hii nĩ mamĩta MSc, masters in science ya investments, na no ndarutanaga University of London, marĩ college yarĩ kũu Birmingham yetagwo Vision College. Ngĩkĩona atĩrĩrĩ, tondũ bũrũri ũcio wĩna andũ aingĩ mena PhD rĩ, Kenya nĩkuo gũtarĩ, kaitangĩkĩrehe gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩteithie bũrũri ũyũ. Ngĩgĩũka University ya Nairobi. Ngĩingĩra mwaka wa 2012, koguo ndĩna mĩaka 13 University ya Nairobi. Ngĩkĩambĩrĩria harĩa mũndũ ambagia lecturer, ngĩthiĩ nyambatĩte nginya gagĩkinya level ya professor. Ĩ nĩ ũmenyaga tũtikinyĩte maprofesa 1000 bũrũri ũyũ? Atĩ atĩa? 1000. Na tũtũgwa gwĩta Eh? weheretie, no by the way ndĩrerirwo Tũtikinyĩte, twĩna profesa kagwanja. Gũtirĩ mũndũ ũhotaga kwĩĩta, no wĩĩte ndagĩtarĩ, tiguo? Kwĩĩta atĩa? Ta ya makanitha, ũrĩa iguaga mũndũ nĩ ambia kanitha nĩ eĩta Dr Bishop. Icio no ndũgatinde, ndũkangerie hau. Ĩĩ. Nĩ nĩ tũkũmenwo tũhũ. Tauni ĩno ndĩĩte rĩrĩ, no mona gatho. Mona gatho, ũguo nĩ ta kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Atĩ niĩ nĩ nianga njũĩ ũhoro wa gĩkũyũ anga kĩ. Ĩno gũthathaũra mũtũrĩre ya No ũgĩkũyũ. Kĩrĩra kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, harĩte na gũkũ ũguo matuka-inĩ. Waumĩra mũng'etho, Ĩni. ũgakora athuri magĩthaka rũmwe rĩa rũmwe. Ĩ, ĩ draft. Ciĩtagwo ng'ano cia nyama cia mĩarĩro. Nĩ nyama cia mĩarĩro. Metagwo- Nĩ ĩrĩa andũ marĩhanagia. Atä twathiä handå na ngondoni na ribari nau nyama ĩgoka mũgacoka mbiru yoka mũkaunana. Ũrĩa No rĩu mũigana. thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nyama ĩyo rĩ ndĩrĩagwo na mũndũ thani yake nĩ mĩtũkĩ ya njara. Ehe. He mũndũ njũĩ thamu ahurũke ũhoro ĩ mũndũ ũcio Gĩoko. Gĩoko kĩa maĩ gĩkagera ĩ, nĩ mature marĩa maĩ ma tene yambaga ĩkahata nuthu ya ture akarĩa nyama no guoko gũkũ kũngĩ nakuo rĩ akamba akaiga mahĩndĩ. Rĩu agacoka agacokia gĩoko thĩinĩ. Rĩu inyuĩ nyama ciathira thani rĩ njamba rĩu ĩgokĩra rĩu kwambĩrĩria gũithĩrania mahĩndĩ marĩa ekũ Wamũria nĩkĩ akauga nĩ mahĩndĩ. Nĩ mahĩndĩ no nĩambire kũrĩa kĩ. Rĩu acio nĩo mũthiaga harĩa tũthiaga nawe. Ũkonaga anina ageka o guoko. No. Ageka guoko ũũ. Yoka rĩ akoria wĩita atĩrĩ yauma kũ? Nĩ makoragwo marĩkanĩire akerwo yuma counter. Gĩthiĩ ũmwĩre ngatho arorĩma gũkumia. Na nĩ maheni. O waikaikara rĩ ageka ũũ. Agathwa gũtũ. Akauga atĩ hi auga ũndehere ĩngĩ. Ah! No andũ ta acio mĩaka ĩrĩa twĩnayo rĩ ndũkanate mahinda nao. Mũndũ ũtekwaragania maũndũ metha-inĩ one ũhoro wĩgiĩ irio nyama kanyamũ ndubia indi ndeto cia tũhũ. Rĩu ta icio. Mũndũ wĩna thĩna wa indo ici Mũndũ cia gũthira. ũcio ndambĩte kũrĩkania na thĩ proper. Indo cia thĩ. Ĩndũ kwĩna tũmaũndũ we twĩna tũrĩkanĩtie natu na marĩa tũtekĩte macio Maũndũ matatũgiaga. Na marĩa tũtigĩtie rĩ to nginya tũhingie. Ũrĩa gũkwĩraga mbeca No na no nĩ graduation no nginya ũgwĩka. Ĩyo rĩ ĩyo nĩ self actualization. Ĩyo no nginya ũgwĩka. Ĩyo nĩyo ĩgũtigithũkania rĩu na Wangarĩ. No Mena governor. no na ndakĩrĩkia hau mwarimũ rĩ rĩu ũkĩrĩ ũkĩreke ngĩgĩthiĩ kũrĩa kwarĩ kwa Bank Moon. Gũthi kũrĩa. Rĩu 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 ngĩthiĩ gwa thũngũ. Kĩo gĩthomo no gĩtũme ũhaice ndege icio ithiaga kũraihu ndũmenyerete ici roko. Nĩguo rĩrĩ tũtigathĩrania na Jeff tũkĩmuramura magathi. Ire ndiakuonia marũa nĩ ndĩrathiĩ. By the way nĩ warĩ Ndĩrathiĩ. Abidjan Ĩni. is it? Yes. Na ningĩ rĩu werekee South Africa. Rĩu ndorete South Abidjan warĩ Africa. gwĩka atĩa? Abidjan ndiakĩrĩ wĩra wa Africa Development Bank ũyũ ndarutaga wa kũrora institutions of governance ũrĩa cingĩteithĩrĩria domestic resource mobilization. Domestic resource mobilization yugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũrarogota bũrũri rĩ na magoti rĩ na gĩgoka na njĩra ya agendi matuarist rĩ no mũhote gũkĩmanĩnji ũndũ mũtegũbatara ngombo. Macio nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte thikũ rĩu twaroraga rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo political stability. Political stability tena ũrona ĩgĩtũgia. Ĩno tũkwarĩria ũmũthĩ. Ĩĩ, tũkarora maũndũ ma corruption, tũkarora maũndũ makoniĩ government effectiveness, service delivery ya thirikari. Atĩ wenda wona wathiĩ kwa lands rĩ okorwo nĩ search ũrenda nĩ ũramĩona na ihenya, wathiĩ kũndũ ũrenda birth certificate ũramĩona na ihenya, nĩcio services cia thirikari. Wona tũkarora rĩrĩ regulatory quality, business regulations, ĩ mawatho marĩa makoragwo magĩthingata biacara. Tũkona bũrũri ũrĩa wĩ mawatho mega ta Rwanda rĩ tondũ Rwanda nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa Afrika gũkorwo ĩna mawatho mega ma biacara. Nĩkĩo ũrona biacara cikĩũrĩra kũ Cikĩũrĩra kũu. Ĩrũmĩrĩirwo nĩ ya mabũrũri ũgwĩtwo Mauritius wĩna harĩa kĩanda biũ Indian Ocean. Tũkarora maũndũ makoniĩ nĩwaigua nĩ twarora ungumania. Na maita maingĩ ona ndĩronire ũtoretwo he gĩthũngũ kĩrahũthĩrwo makarega kuga ungumania corruption makaũbatithia makawĩta wastage. Rĩu wastage rĩ wastage of resources rĩ Nĩ ungumania tondũ ungumania nĩ nĩ ũhake- ungumania rĩrĩ wĩna Mũhake rũruga. rangi. No rĩu Mũgemie. wastage rĩ Nĩ ungumania mũgemie. Atĩ wastage nĩ atĩ indo nĩ ciakĩhũthĩka ĩ onakorwo itirakĩhũthĩka ũrĩa atĩ ciahũthĩka makĩria. No rĩu ungumania nĩ heheto. Nĩ heto. Nĩ tawe tũkaũ tũkarĩkanĩra twĩ nawe. Atĩ nĩ tũkũhũra ngari na karo thondeke birioni 1, tuige cia wakiri, tuige cia jaji, tuige cia borithi. Karibu. Nĩ tũkauga atĩrĩrĩ, kawĩra kangĩrutĩrwo haha Nairobi rĩ, kaĩ andũ matangĩtwarwo Mombatha? Ona. Ũheo ũikare mũkawa ũraheo allowance ya ngiri 25 mũthenya. Ũikare ciumia 2. Ũikare ona mweri. Ĩĩ, kana no njigua no mũthia ciumia 2 mũgacoka mũgacoka. Ĩni mwaikaranga mũgacoka. Anyway, rĩu ningĩ rĩu South Africa. Rĩu ndathi South Africa na ngũthiĩ Kimeke. Na ngathi Sunday. Oh, ĩĩ. Na nĩkĩo rĩu Na mbere ndwathiĩ mĩago. Wathiĩ kũrĩhwo. Ndathi kũrĩhwo, ngwĩraga gũkũ gwaku no ĩtarĩhagia. Ĩĩ. No Na ĩtarĩhagia. na airĩtu arĩa maragwĩtwo mere makageragĩra kũhĩtũkĩra kũrĩ niĩ. Mũndũ atagerete kũrĩ we gũkũ ndakananjĩte, tondũ Ũhoro wa gũthĩnagĩria mwarimũ. Ũhoro wa kũnjĩtaga no nĩ wekire wega ũkĩnjĩra ndigatumũre kanua. Mathaa macio merĩ ndaikarire ta bubu, ngamũrĩkwo nĩ kamera ciothe, ngirĩte ki ta bubu. Nĩ ũhoro mathe. Rĩu rĩ, kũrĩa rĩ South Africa nĩ kwega to ngũrĩhwo na ndora. Ngiuma kũu thutha wa wiki rĩ, Nĩ no nginya tũcemanie nĩ harĩa. Tũgacemania na itikĩrĩ igoti. Ĩĩ, ciaku. Na ngarĩhĩrwo mũkawa mwega mũno, five star, ndege ĩrĩhĩtwo mbere. Kũhingũra kanua, ndora ikagwa. Na ndũgagĩta Professor Mulinge? Ũcio nake Sunday arorete Ghana, Accra. Andĩkĩirwo marũa nĩ president wa Ghana agetwo. Haya, ĩĩ. Ĩĩ, na akoywo nĩ batalioni ya army airport, mamũtware o State House ya kũu. Ĩrĩ ndiga. Acoke athiĩ mũrangĩre, mathiĩ ngari ĩmwe na president to the rural areas. Na advice ĩrĩa arathiĩ kũhe bũrũri wa Ghana rĩ, nĩ ũrĩa rural areas kũngĩhingũka. Ĩ no ĩrĩra njĩrĩga haha ndakwĩrire rĩrĩ, China rĩ, China ũtongete na mĩaka 40. 1978 rĩ, andũ arĩa mararĩ athĩni mũno mũno China rĩ, poverty level rĩ yarĩ 97.5%. Kwarĩ na andũ mirioni 770 athĩni. Ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ mirioni 5 China. Na China ĩtongete atĩa? Rising labor income, kũhingũra na gũkũ rural areas, andũ arĩa mararĩma mĩgũnda rĩ, mbeca ikĩhũra mĩhuko. Na iria ihũra mĩhuko nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa manufacturing. Na China ĩkaga manufacturing ya kũ export, export oriented manufacturing. Tondũ ona ithuĩ macani maya tũrĩmaga rĩ, ko tũrĩmaga maitũ ma kũnyua, tũtingĩrĩ kĩndũ. No tondũ tũrĩmaga makagũrwo nĩ angĩ nja wa bũrũri rĩ, nĩho tuonagĩra ciringi. Wona China ĩtongete nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ: labor income icio cia kũhingũra rural areas, kũrĩa kũrakũrio indo cia ngirigaca igathondekerwo agro processing, ĩ factory tũrĩa njugaga nyanya Kĩrĩnyaga rĩ, handũ ya rwo bara rĩ, nĩ ithondekerwo factory ya gũthondeka tomato sauce. Kana harĩa Gakanga twĩkĩre value addition iria. Ĩni. Tũgĩe na Gakanga Dairy. Dairy, na dairy ĩyo rĩ, mũrute indo nyingĩ ta yogurt na kila kitu na ghee na butter. Rĩu taja atĩ Professor Mulinge etĩtwo nĩ President Nĩ president direct, direct invitation. John Mahama. Ĩni, Mahama. Ndũ hena gathuri kararĩ hau karaumire. Etĩtwo nĩ Mahama Sunday. Ĩ, okay, ũmwĩre agatũgeithia, ũmwĩre kwĩna andũ maragia gĩkũyũ ĩ. Na ĩ ndũĩ Nana Akufu Ado nĩwe warĩ ho. Na nĩwona ũyũ John Mahama agĩcoka akĩmũhota. No ti kũmũhota, ngwĩciria warĩkia ta maracoka aracoka. Nĩ ũrĩ wamenya Ghana manathi nginya runoff ĩrĩa ithuĩ tũtarĩ twathi. Ĩ, tũtirĩ twathi. Na nĩ ũkuona Obama oya gĩtĩ America, bũrũri wa mbere ũracereire thĩinĩ wa Africa warĩ Ghana. Rĩu rĩ, kwĩna andũ na nĩngwenda ngwĩciria Gordon wĩre andũ matwandĩkĩre ũhoro wĩgĩmainie na harĩa kĩhunguro. Kwĩ andũ marauga ta kwĩna kaũndũ karekĩka na tondũ- Kĩhunguro. Ĩĩ, nĩ wega andũ matũmenyithie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, hihi ka kwĩna kaũndũ kana hatirĩ. No twarie ũhoro wĩgiĩ bara. Barabara. Ĩĩ, barabara nĩ wega nĩguo rĩrĩ tũkiuma na Gordon rĩ, rĩu kũngĩrehe gĩtango no gathuti tũngĩtia. Tũgĩikare gũkũ nĩ ũndũ wa gũkĩroka kĩmũrĩ kana njenga akĩroke. Rĩu kwĩna maũndũ ta macio mathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, professor, ngwĩtĩte nĩ tondũ wa rĩrĩ, tũtigũte mathaa na siasa iria irathiĩ Aca. na mbere. Nĩ twĩkĩraga ngũbia ya kwaria, memerekia, no ningĩ twĩkĩraga ngũbia ya university. Na ingĩgagwĩta ndiendaga gũgũtera mahinda tondũ no nĩ hena kĩndũ wanjĩrire ũgĩkanjĩta ndĩritũ nĩndĩra kĩndũ gĩtagwo value proposition. Mathaa makwa ma kũndigithũkania na family na research na toro ũnyonia value. Rĩu rĩ, impact ya maũndũ maya twatangatha haha na Gordon, kwĩna mũthenya ũmwe tũkwaria na Gordon haha nĩguo andũ maigue Gordon aragia atĩa. Andũ aingĩ meciragia Gordon nĩ mũthũngũ. Gordon rĩ, mwario wake, reke ngwĩre, gũkũ rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ mũgambo mũritũ na mũcama ta kanda ĩno ũrora. Ĩno. Ĩno nĩyo ĩkaga, is like our station identity voice. Oh. Nĩ mũrata witũ mũno mũno mũno. And of course bias yake wamuona nĩ maũndũ ma social media, twamĩta the new media, maũndũ marĩa mathiaga na mbere. The modern. Rĩu rĩ, tũkũrora rĩrĩ na ndigũkũgia mũno, ndigũkũiga mũno, ngwendaga tu o ũteithie na we are addressing the state. Nĩ kũmateithia. Mũndũ ũkwenda gũthiĩ bara ũcio no athiĩ. Mũndũ maya mangĩ tũtingĩhota gũteithania na ateti, no tũhote ku address no kwĩna andũ arĩa monire ndekĩra post one kũ recognize andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kang'ang'a University. Mũndũ ũmwe tũra invite nĩ mũikari gĩtĩ wa ũngania wa igoti, Gavana Ndiritu wa Mũrĩithi, auta Peter Ndiemui, acio nĩo matongoretie kũrugũria nyamũ ĩtagwo OLX, na rĩu mena rũrenda rũnene mũno rwa GoBeba. GoBeba nĩ gũcokanĩria indo ta rĩu ta Amazon ya Kenya and Africa. Na by the way nĩ merĩga kũ win prize, ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ ya Google kana nĩ Microsoft, thĩinĩ wa Africa, kuoneka kana ũhoro wĩgiĩ nĩ gũtamba thĩinĩ wa Africa. Twĩna ndagĩtarĩ Purity Ngina kũrĩa kwa gender. Twĩna professor no ndagĩtarĩ Dominic Mwenje, Mastercard, raigua. E Mastercard. Ĩĩ. Ona kwĩna mũthenya aranjĩraga nga ndiũĩ kana nĩ mareka maũndũ ma hydroponics kũrĩa bũrũri wa Ethiopia. Nĩ Na arathomire. Mastercard nĩ marahete, nĩ maraheire ARC mirioni ta 70 ũguo. Na tũrenda kwaria ũhoro na by the way ũcoke wandĩka hau mwarimũ ũhoro wĩgiĩ yuthi ĩno tũkũma address harĩ rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence. No tũkwenda kwaria mũyuthi ũthiĩte handũ agathoma, mũndũ wothe ũrĩkĩtie form 4 rĩ, ũmwe tũkũmwarĩria. Athome. Athome. Niĩ nyuma na nĩkĩ? kĩrathi ũmũthĩ. Ĩ, ũhoro wĩgiĩ na tuma nĩ uma na kĩrathi twarĩkanĩirie icio ndũngĩthoma, nĩ bad manners gũthoma na mwarimũ waku warĩkia irathi icio ciothe cia ndathomera mwena ũngĩ. No icio ciaku cia ciaku cia Microsoft. Microsoft. Ĩ, coka tũtonye nĩguo tũmere thĩ ĩrathiĩ atĩa, energy ĩyo mwĩnayo rĩ. Matigatigwo na thutha. Koguo mwarimũ nĩguo ngire tondũ njĩragwo mwarimũ akĩaria ndũbatiĩ gũikara ũkĩaragia rĩ, ngwĩciragia ũrore maũndũ ma impact ya riots. Ũngĩrora kwĩna mĩaka 3 ĩkoretwo ĩna thĩna mũno, maandamano. O Ĩno mwaka. yarĩ ya sabasaba, nĩ kwarĩ na 25 na nĩ njũĩ kwĩna mangĩ megũka 26, mwe 2026, 2027 gũthiĩ na mbere. O mwaka. Ĩĩ, no nĩ wega kũrania atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa iratongoragia maandamano, tũkũrania the impact ya riots harĩ economy. Doesn't matter kana nĩ gũcinĩrwo, kana nĩwe wacina, kana nĩ atĩa rĩ, impact rĩ, ũrĩ ũtwĩre direct impact nĩ birioni cigana cirora. Tau kwa mũhiano, tau ta kũrĩa Maguna gũcia kwĩna andũ mate mawĩra. Nice Digital City kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, Naivas, maũndũ matiganĩte na repair. Na ningĩ rĩrĩ, attitude ya mũndũ ũcio kũigua atĩ nĩ gũkagĩa na maandamano mangĩ 2026 mwe 25 rĩ, aracokia biacara yake. Nĩ gũtwe maũndũ macio nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ disruption of economic activities, either ũhoro wĩgiĩ daily operations and chain, maũndũ macio mothe nĩ gũtwĩra ndagĩtarĩ, nĩ gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ investor uncertainty. Reke tu assume rĩngĩ kũu wathiĩ South Africa kwĩna andũ ta kafu gũcio taumĩte kũ. Sakafu nĩ ya France. Nĩ ya France. No nĩ marĩ ĩno ĩtagwo Wuru. Woolworth. Woolmart. Woolmart kana Nene any other country nene thĩinĩ mũno. wa thĩ rĩ, mangĩkorwo nĩ mekorwo makĩenda gũka kũiga thĩinĩ wa foreign direct investment. Ta rĩu nĩ mararĩ na The Game haha Garden City. Na ndĩrona ta marahingire. Nĩ mahingire. Okay, The Game rĩ, what happened? Tukwenda ũhoro wĩgiĩ tourism and budgeted Increased expenditures by government harĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ĩĩ. Ta rĩu rĩ, nĩ kuoneka kwabatara tia gasi nyingĩ. Ĩĩ. Nĩ kwabatara bũrũri nyingĩ. Maũndũ macio mahana atĩa? Tũkwaria na ũhoro wĩgiĩ indirect costs, ta rĩu ta ũhoro wĩgiĩ ta ira rĩ, mũndũ wothe wĩna mwana wa primary ndanathiĩ cukuru. Nĩ kuga atĩa? Ĩĩ, ona day school cia high school. Ona day school cia high school. Riots rĩ, harĩ directly economy rĩ, ĩreka atĩa nĩguo ũcoke tũrehera na harĩa thutha harĩ ta rĩu tuonire kũrĩa Gĩtengera andũ mathiĩte theatre, atumia maraheagwo thibitarĩ. njĩra cesarean. Magĩkwo cesarean. Cesarean. Nĩ kuga atĩa harĩ maũndũ maya mothe? Professor, nĩ ngwendaga ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa president na kanjũ yake ya economic cabinet, the National Assembly and all arms of government, even counties, meharĩrie kĩ, impact yahana atĩa, na meharĩrie gwĩka atĩa? Ngwamba ngũhe karũgano ka rĩrĩ. Riots niĩ ndĩroreire na maitho bũrũri wa Ngeretha, ciarĩ nene mũno mwaka wa 2010. Thirikari ya Ngeretha kwaingĩra Conservatives matongoragio nĩ David Cameron. Wakiuga nĩ mongerera arutwo a bũrũri ũcio university fees kuma 3000 nginya 9000. Cia pound. Cia pounds iria icio ti maita matatũ. Nĩ kwagĩire maandamano manene mũno matongoretio nĩ arutwo na malecturer, magacemania London andũ 52,000. Nĩũĩ mũgomo wĩna andũ 52,000 me hamwe na aingĩ mũno? Mũno. Haya, ithuĩ icio ti 2010. Maandamano macio rĩ, hatirĩ kĩndũ gĩathũkirio nĩ arutwo. Marĩ peaceful. Mwaka ũmwe thutha rĩ, November ya 2011 rĩ, gũkĩũragwo mũndũ wĩtagwo, ona nĩ ngũkũhe rĩtwa rĩake, etagwo Mark Dugan. Ĩĩ, Mark Dugan. Mark Dugan rĩ, akĩrathwo nĩ Metropolitan Police ya Ngeretha 2011. Gũkĩgĩa maandamano matarĩ monekana bũrũri ũcio, mabũrũri mataũni mothe. Maandamano mathire thikũ 4, na o mũthenya bũrũri ũcio rĩ, nĩ waruzaga 6.7 billion Kenya shillings per day, tondũ nĩ macinire biacara nyingĩ mũno na magĩka looting. Rĩu rĩ, ũhoro wa mũgomo na gũthũkia indo rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ kĩũru na nĩ ũrĩ hathara, na impact ĩkoragwo ĩ maita merĩ. Kũrĩ direct ũndũ wĩ ũreyonera na ũkeiguĩra na ĩgakũhutia na ĩkahutia ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũmwe gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ direct damage. Direct damage, ũgakora atĩ property, indo cia andũ nĩ ciahũrangwo, biacara nĩ ciathũkio. Infrastructure rĩ, nĩ indo ta mĩberethi ya maĩ, mabarabara, indo ta thitima. Indo icio ciothe igathũkio. Nona ũngĩcokanĩria hathara ĩyo rĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ta rĩu rĩ, rĩrĩa tũtegũthi wĩra atĩ kwĩna thigũkũ rĩ, ũngĩturanĩra mbeca iria cingĩathũkũmwo mũthenya ũcio rĩ, no mbeca kahĩri, no ti nyingĩ ta cia riots. Nĩ ngũkwĩra gĩtũmi. Cost ya repairs na reconstruction rĩ, na ngari iria ciacinwo rĩ, ta rĩu haha Olkalou rĩ, ithuĩ tuonire gwacinwo ngari kĩndũ 21 cia thirikari. Ithe nĩgetha deputy county commissioner aroke wĩra rĩ, ahote wĩra, ithe to nginya kũgũrĩrwo ĩngĩ. Kana ĩkomborwo ĩtanakĩgũrwo. Kana ĩkomborerwo. Kana ĩgĩtunywo angĩ areherwo. Ithe ĩyo to ngarama. Maũndũ macio nĩmo twĩtaga direct cost. Ĩ maũndũ ũrona directly, biacara nĩ ciahũrwo, barabara okorwo nĩ guardrails ici cia mwena nĩ ciahũrwo, cia munywo, okorwo nĩ mĩberethi ya maĩ kũndũ kũngĩ nĩ yambũrwo, okorwo nĩ thitima gwĩ kũndũ transformer ciahũrwo ciathira, nona. Transport system nĩyo twĩtaga disruption ya trade. Transport system, kĩndũ twĩtaga supply chain. Supply chain nä å twä taga disruption ya trade, tondå wa rä rä harä mä rigo ä rutagwo Thika yũkendio Nairobi, kana yume Nairobi ĩthiĩ ĩkendio Meru kana Nanyuki kana ĩkendio Gĩthumo. Mĩrigo ĩyo ndĩnathi na rĩngĩ nĩ perishable. Supply chain rĩ, nĩ atĩ distribution rĩ ya indo rĩ kuma kwĩ mũndũ ũmwe ĩthi harĩ ũrĩa ũngĩ rĩ, na ciakinya he mũndũ ũcio rĩ, no koti othe terminal end ona. Ũguo nĩguo twĩkaga, tugaga nĩ disruption ya trade. Gũtirĩ biacara ĩngĩhũrwo rĩrĩa gũtarĩ na transport. Ya. Yes. Haya, disruption ya economic activities, maũndũ maya na nĩ ũmoĩ mũno, nĩ ndaigua ũrĩa ũramagweta rĩ. Economic activities rĩ, ithe gũtikĩrĩ na daily operations, maũndũ marĩa mekagwo o mũthenya, mũndũ okĩra, nĩ ũndũ ũnahota gũthiĩ kũmeka. Ithe andũ matikwagire gũthiĩ wĩra, andũ nanga magĩthiĩ wĩra. Aca. Na rĩu rĩ, andũ nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtaga absenteeism. Absenteeism nĩ gũtĩra wĩra na fear of violence. Daudi no kaira. Ĩĩ, na rĩu rĩ, andũ arĩa mendete gũtĩra wĩra ona magĩkĩhoya kũhanage ũguo kaingĩ. Rĩu hau nĩ wathũkia. Eh? Niĩ nĩ ũĩ Thika Road ũrahanaga mwarimũ. Atĩrĩrĩ, ndinauga we Angĩkorwo nditĩraga kĩrathi gĩaku. Atĩrĩrĩ, ndinauga wĩ ũmwe, ndinauga wĩ ũmwe, no ndakwĩra he kĩndũ twĩta absenteeism. Andũ ya absenteeism kaingĩ nĩ gũtĩra ũkĩendaga, na gwĩ gũtĩra gũthi wĩra nĩ kũremwo nĩ gũthiĩ. Ka kũhotwo nĩ wĩra. Ĩĩ, investor confidence rĩ, kĩndũ twĩtaga uncertainty rĩ, iyo nĩyo ĩrĩa njũru mũno. Tiga rĩu ũguo tũratara atĩ indo nĩ irahũrirwo cia birioni cigana ũna, mbeca iria cingĩũra nĩ ũndũ wa makambuni gũthama Kenya nĩ ũndũ wa investor uncertainty, atĩ kuma mwaka mũthiru nĩ tũtuĩkĩte trapped in a cycle of violence, tondũ wa rĩrĩ, ithe last year gũtiarĩ na Sabasaba. Ithuĩ ona 2020 gũtiarĩ na Sabasaba. Mĩaka ĩno ĩrarĩ ho rĩ, ithuĩ gũtirakorwo na Sabasaba. Rĩu tũrongerera nyamũ ĩno ya Gen Z. Rĩu rĩ, gũtirĩ hingo gũtakoretwo mĩaka ĩyo mĩthiru na Koguo Sabasaba. mĩaka 3 gũkĩtwo kwĩna violence. Ĩĩ, nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, before twambie violence rĩ, ĩtwambie mĩgomo, maandamano maya, ithuĩ ona mĩaka ĩyo hau mbere tokwarĩ na Sabasaba. Ithuĩ to yakinyaga July 7, no anga gwakorwo na maũndũ maya. Ma nĩ hĩndĩ macoka. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ ũhingagĩra kĩndũ twĩtaga trap in a violent cycle, gũtuĩka trapped. Na rĩu gwatuĩka trapped rĩ, investors aigĩrĩri rĩ, na ũmenye aigĩrĩri nĩ a gũkũ na kuma nja ya bũrũri, investors. Oh, direct foreign direct investors. Foreign direct investors rĩ, nĩ akuma na nja, no nĩ kũrĩ investors domestic tawe na na Benjamin Wangari, ĩ andũ arĩa maigagĩrĩra gũkũ. Tũngĩaria na tũngĩambĩrĩra investor ũrĩa domestic rĩu tawe rĩ, uge nĩ ũrendaga kũhingũra kĩganda harĩa Kĩeni gĩa gũthĩaga itũngũrũ, tondũ Kĩeni nĩ kumaga itũngũrũ nyingĩ mũno rĩ, ũgacihe value, ndũĩ no ũcithondekage ta popcorns. Aya, ĩĩ. Ĩni, na ikagĩa mbeca. Ndũĩ ũcio nĩguo thĩna witũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ atĩ tũthĩnĩte nĩ ũndũ wa reliance on primary export commodities. Indo iria cia kũrĩma nocio twendaga kwendia tũtegwĩka value addition. We wĩ ta domestic investor rĩ, mũigĩrĩri wa gũkũ rĩ, no wende kwambia kĩganda harĩa Kĩeni, no rĩu rĩ, na capital wĩnayo, you see, ũkire wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ kwĩna maandamano, na maandamano mekwo rĩ, no nginya mathũkie biacara. Ndĩrakĩhingũra kĩganda gĩake, we wĩroko wanyita, ĩ ũrĩa ũrenda kuma Paris, France. Oke athondeke kĩganda gĩa kĩa kĩa matunda ta rĩu korwo nĩ passion fruit rĩ, iria irĩmagwo mũgũnda rĩ, eh? Kũhiha matunda. Kũhiha, nĩwona? No ecirie gũka kũigĩrĩra ithe ndegũthiĩ na haha Rwanda. Ta rĩu mũndũ ũronire Maguna kana kũrĩa kwa Nice Digital City kana Amathai kana county supermarket kana county supermarkets, even hospital ta gĩtengera as an investor, ndũngĩigĩrĩra. Acio nĩ megũcokia. Ĩ tondũ that is the argument discussion yona ĩrĩa ũtũhete kĩũria nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, okay, akorwo ndarĩ na nduka, nĩ yahũrirwo mwaka mũthiru, nĩ ĩrahũrirwo na nĩ yahũrwo rĩ, na nĩ ĩkahũrwo na tondũ nĩ kahũrwo next year. Next year na next year but one rĩ, ndĩramĩiga yake. Kĩu nĩkĩo kĩũria, nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩrĩ. Koguo harĩ mũndũ ũngĩũka kũigĩrĩra investor biacara ta ĩyo na mũndũ ta ũyũ wathũkĩrio, tau nĩ nyonire mũthuri ũcio ũgwĩtagwo Ũyũ mwena Maguna kana wa Nice? Akiuga ũhoro wĩgiĩ 50 million. Ũyũ wa Nice. Na of course there is a bank ĩtiguo hatingĩaga bengi fulani. Rĩu rĩ, Teno family rĩu bank. twara kĩrathi rĩu kĩrĩa gĩkũ inform atĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Nice nĩ acokia biacara yake, neciria atĩ guoka maandamano mangĩ ndĩgacinwo kana ndagathũkĩrio rĩ, nĩkĩ gĩkũmũteithia kũ inform decision yake? Ta rĩu rĩ, wiki ĩyo ĩngĩ rĩ, maandamano ma twambĩrĩre ma Albert supermarket no ciagũthirwo, tũke ma 25th June, Naivas no ciagũthirwo na kũrutwo tere ya Mountain Mall rĩ. Harĩa hanyu. Wonaga mũndũ acomokete na TV ĩramũtoria gũkua, nona. Atwako kũrĩa gũtwara nĩ kũiga nĩ kũiganĩra. Aya, ona matetũ ĩrĩa angĩahaicirie gũtirĩ ngĩaiganĩire gĩtĩ. Ona ira ndĩrathekire mũno nyonete rĩrĩ ndonire kairĩtu gakuĩte rwere rwa mbũri. Bucĩrĩ. Mbaru. Bucĩrĩ ĩrairwo atĩrĩrĩ. Gakuĩte mbaru. No ti kuga karĩa karĩro gatikũhũta mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu rĩ, ũcio nĩ ũhoro wa 25th June. Ira nĩ tũronire the repeat. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũigĩrĩri wa biacara aigĩrĩre rĩ wa gũkũ, ta rĩu ona mũmbunge ũyũ waku rĩ, wĩ supermarket harĩa nyonaga Nyĩrĩ taũni ĩtagwo Cheni. Cieni. Cieni, ona akĩrĩ roho ngumu. Ye araire thĩinĩ. Araire thĩinĩ. Nĩ ũronire? Kuma 25 rĩ, auga mwatutha mũngore thĩinĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũronire wa Spar Mall akĩhũra rithathi nyingĩ mũno nja? Rĩu ira. Ira. Nĩguo ndakagĩa na Ndũramuonire? experience ta ya last time. Ĩ nĩ wamuonire hau nja akĩhũra rithathi ũguo, pistol akahũra nacio, nao andũ marahũyũka na kũu nja? Rĩu rĩ, ta njĩra, mũthuri na mĩaka ĩyo akĩhũra ithuĩ ona ngoro ona rĩu rĩ. Ũraria ũhoro wa mũthuri ũratũitwĩte gũgaciri? Ini ndiũikĩria video korwo nduonete. Eh? Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrendaga kũigĩrĩra investment ta Spar Mall rĩ, nĩ ona ũrĩa gwekwo Rigo ya Albert, nĩ ona ũrĩa gwekwo June 25, nĩ ona ũrĩa kũrekirwo ira, no aigĩrĩre? Aca. Ĩno ya unemployment yũkaga atĩa, wagi wa mawĩra? By the way, andũ acio biacara ciao irathũkire rĩ, kwĩ mũndũ rĩu ũtekũroka wĩra? Biacara ona ici ciĩtagwo SME nĩ ngũthe mũno, SME nginya cottage industries, kũrĩ irakuire ũndũ itagacoka, tondũ ĩngĩ mũndũ ararĩ na mbeca cia Mwangi wa Equity. Na Mwangi nake ndaraheka ũhoro. Ĩĩ, ona ndangĩenda kũigua atĩ ũthiĩ ũkaheana rũgano atĩ nĩ andũ maraciũhũ nĩ goons. Hatikorwo definition thĩinĩ wa contract ya rũni ya goons. Igĩrĩra rĩu mũndũ ũrarĩ na biacara kamũkaha kanini, tuge River Road kana Nyamakĩmarĩ, na nĩ arandĩkĩte andũ 20 rĩ, andũ acio rĩ, kĩndũ twĩtaga spiral effect rĩ, kana ripple effect rĩ, andũ acio rĩ, kĩrĩa marathũkũmaga rĩ, kĩrathiaga gĩgĩka ũndũ ũngĩ, nakuo kũu kĩrathiaga gwĩka ũndũ ũngĩ, thĩ gũtiakua na waithe matiaga mawĩra. Ta rĩu rĩ, mawĩra marĩa twĩrĩga kwaria haha marathondekirwo last year rĩ, 782,000 last year. Mawĩra marĩa marathondekirwo bũrũri ũyũ nĩ economy, 782,000. Ithe matirarĩ ma jua kali? Ithe timo macio marahũrirwo? Rĩu rĩ, stock market, thĩinĩ wa uncertainty ya biacara, stock market rĩ, nĩ ĩkoragwo na foreign investors, andũ maimĩte na nja wa bũrũri magoka kũigĩrĩra. Ta tiga wone ũrĩa mekwambia kĩrĩa stock market index ĩkũharũrũka, mambia kũ dump their shares, meherie mbeca ciao bũrũri ũyũ. Ũrori wa stock market, stock market ĩkoragwo ĩ njega mũno ya kuonania ũrĩa economy ĩrathiĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũiga ũtonga wake bũrũri arona nĩ ũrarehe kĩ? Gaca gaca. He kĩndũ twĩtaga capital flight. Ĩĩ, ndamĩona. Capital flight rĩ, nĩ atĩ ona wewe mwenyewe rĩ, mbeca icio ũrabangĩte kũhingũra kĩganda harĩa kĩeni gĩa itũngũrũ rĩ, gĩa gũthĩa itũngũrũ rĩ, ũgũciruta gũkũ, eh? Ũthiĩ ũige kabiacara, ũthiĩ ũkaige biacara ũteo Rwanda kana Tanzania kana Egypt, kana ũthiĩ ũcigũthe akaunti Switzerland. Ngarĩaga. Ũkarĩaga maciaro, ũkarĩaga maciaro. Na gũtirĩ ũndũ ndĩreka. Na gũtirĩ ũndũ ũreka. Rĩu rĩ, githĩ ndwathi gũ create employment kũngĩ? Kana rĩrĩ, arĩa maigĩrĩire gũkũ FDI, FDI, Foreign development. Yes. Investment. Mambie kweheria ũtonga wao gũkũ, mbeca ciao gũkũ, cigathiĩ kũ invest kũngĩ. Ta rĩu ta kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego. Nini? Tũtigũtira tũkĩmĩgweta. Ta ũrĩa yathire Egypt. Nĩ yathire Egypt. Yes. Andũ aya a gũthondeka maguta. Ta rĩu Bidco rĩ. Bidco nĩ yathire Uganda. Bidco rĩ, ona ũngĩkĩona rĩu mauga rĩu nĩ mahinga kĩganda gĩkĩ gĩ Thĩka, tondũ na kĩrĩa kĩnene kĩao rĩu gĩ harĩa Kampala. Ĩ Rai nĩ athamirie cukari. Rai arĩ o haha ĩ. Tondũ nĩ Na haha gũtuĩka nĩ hetagwo nĩ gwatuĩka nĩ gũthamia arathama no six months. ndathiĩte, tondũ cukari no ndĩwonaga supermarket. Ĩ nũĩ wĩra ũcio ndĩrarutĩire bengi yothe ya Afrika rĩ, tondũ ũngĩenda andũ mamenye Africa Development Bank nĩ ĩrĩkũ, no merie nĩ bengi ya Afrika yothe, nĩ ya mabũrũri 55. Wĩra ũcio ndĩramarutĩire rĩ, mĩeri 8 rĩ, tukĩrora political instability na ũrĩa ĩtũmĩte mabũrũri mao macoke thutha rĩ, mamwe tũrarora nĩ marĩa metagwo Sahel: Mali, Burkina Faso, Burkina Faso. Togo. Togo rĩ, nĩ gatũrĩte ge stable, no nĩwona ũrĩa kena maandamano maingĩ. By the way, nĩ bengi ĩrĩkũ ĩkoragwo Togo? Akĩrĩ Ecobank. Ecobank. Yes, akĩrĩ akĩrĩ ya Togo, headquarter akĩrĩ kũu. Na Bũrũri na thĩinĩ wa Afrika rĩ, sorry nĩ gũgũcokera thutha rĩ, thĩinĩ wa mabengi marĩa manene thĩinĩ wa Afrika rĩ, Ecobank ĩ namba cigana? Nĩ ĩmwe ya iria nene. Ĩ nĩwona no ndĩrohĩga. Atĩrĩrĩ, gũcoka thukuru nĩ gũgũteithĩtie mũno. Ecobank. Ĩĩ. Ge Togo. Ge Togo, na nĩ wathingana nĩ ũgakora gaspreadete na gũkũ nja, no headquarter nĩ Togo, kabũrũri kaigana rũrĩmĩ. Nĩkĩ kĩa informire bengi ĩyo gũkorwo ĩna headquarter kũu ta Ecobank? Atĩrĩrĩ, matikĩrora stability. Rĩu tiga rĩu kena maandamano. Ĩĩ, rĩu kena maandamano nĩ ũndũ wa president gwĩtũra nĩ family tiganagĩra. Ĩĩ. Ya. Ndĩkĩrĩ Monarchs. Ta rĩu ũngĩrora Access Bank rĩ, ĩrĩa ya Nigeria. Access Bank nĩyo bengi ĩrĩa nene mũno Nigeria. By the way, nĩendaga tũtigũgweta no nĩendaga nĩendaga kĩrĩa gũkũ magĩgĩtwarwo ũrĩa magĩtwario, no nĩ magũrire Transnational Bank. Oyo no itũ. Magũrĩte kĩndũ 2019 hau makĩgũra Transnational Bank, nĩwona nĩo maragũrire National Bank, nĩwona nĩ mendaga kũgũra CDN. Nĩ bengi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Nigeria, na Absa nĩ thĩrũkire nĩ ya South Africa. Na rĩu kabũrũri kau getagwo Togo, he Central Africa Republic, hatikĩrĩ na Sudan, ici cierĩ. Tukĩrora political instability rĩ, nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, FDI, FDI, foreign direct investment, nĩ mararega gũthiĩ kũigĩrĩra mabũrũri marĩkũ, na marega gũthiĩ kũigĩrĩra rĩ, no amenya nĩ mawĩra magaga. Mabũrũri marĩa politically stable rĩ, matirĩ thĩna wa employment. Ta tiga wone Rwanda ũrĩa gũtũrũga. Na rĩrĩa twarĩ haha nĩ ndakũgweteire ũrĩa Rwanda, kĩrĩa kĩratongia Rwanda, ona nĩ ĩrakomba Eurobond na interest ĩ thĩ mũno gũtũkĩra, tondũ mbeca ciao rĩ nĩ irũmagĩrĩrwo ikoneka ciĩkona. Ona rĩu ithuĩ rĩ, mĩaka 24 ya Moi rĩ, nĩ twahatĩrĩrĩkire na njĩra nene. Na korwo no ũririkane rĩrĩa kwambirie kũgĩa mbara ya 92, nĩguo FDIs imwe ciambirie kũra. He kĩndũ kũgweteire ĩ gĩtagwo tourism. Ĩĩ, nayo ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩũka ũhoro wĩgiĩ tourism. Ĩĩ, na tũkwamba gũikĩria oro hanini. Ĩĩ. Ĩĩ, professor. Na ngetĩkĩra. Ĩĩ, na tũgĩkĩrie kahinda gatarĩ haraya twĩna Professor Peter Mũrĩu gũcecenia Inoro tabarĩra itũ ya ũkera. Na mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩ tũkarora ũhoro wĩgiĩ na ngwĩrire nĩ tũgũcoka twarie na mbeũ njĩthĩ, specifically harĩ mũndũ mũthomu. Na gũthoma twenda kuga atĩ basic education, akinyĩte kĩndũ form 4, either arenda gũthiĩ TVET. Ta rĩu nĩ ndĩrakũria ciana ngiri 44, anga ngũcia 42,000 nĩ maraqualified magakinyia ci handũ matigũka kũrĩ inyuĩ, marenda gũthiĩ thĩinĩ wa other Nĩ mararegire university. Marega university education. Out of andũ arĩa maqualifyĩte, nĩ tũgũkorwo tũkĩmaria na harĩa thutha hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mangĩka, nĩ kothi irĩkũ mangĩka nĩguo ĩ nĩguo wĩna thimũ, wĩna internet, nĩ atĩa hihi maũndũ mangĩ ũngĩka, magũkorwo magĩgũteithia. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Na he mũthuri mwata wakwa nĩ ngwendaga anjĩre, he ndagĩtarĩ maingĩ wa mĩkuha, ta njĩra kĩhunguro kũhana atĩa, kana nĩ ka kũhana atĩa itũra rĩu, nĩ ngwendaga kũmenya. Na ningĩ he mũthuri mũrata wakwa we wĩ hau we, Reverend Mutha, ndũkĩhe ũhoro wa itũra rĩu, Musa Chaplain ĩno kanitha wa PCA, ndũkĩmenyithie kũragĩthiĩ atĩa kũrĩa mwena wa kĩhunguro. Twambe tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Ay, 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 ay. Mũtumia wakwa nĩ mũkuhĩ anginyĩte hau haha ũguo. Birthday yake ya July ndĩrathiĩ ndĩramũgũrĩra karatũ, ndĩroka ngenete, ndĩrakĩhe Wambũi karatũ, araingĩra bedroom, ndĩramweterera, ndĩramweterera, ndamũria Wambũi karĩ kĩ. Ndĩrona aroka atarĩ mũkenu, aranjĩra karatũ gaka nĩ karahihinya. Ndĩramũria Wambũi kawĩkĩraga kĩratũ namba cigana, na nĩ njũĩ andũ arĩa akuhĩ mekĩraga kĩratũ namba 4. Angĩkorwo wĩ mũkuhĩ wĩkĩraga kĩratũ namba 8, nĩ ũkwenda mahoya. Koguo tiarĩ kũgũrũ kwarĩ kĩero, no kĩratũ kĩerũ gĩothe nĩ kĩhihinyaga mũndũ. Kĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Nĩ ũramenya ndũngĩthiĩ bata ũgũre kĩratũ namba 8, angĩkorwo wĩkĩraga kĩratũ namba 4 no ũkorirwo wĩ mũgũrũku. Mũndũ agũraga kĩratũ gĩake nakĩo wekĩra maita maingĩ, maita maingĩ, maita maingĩ, kĩratũ gĩgeka atĩa? Gĩgakũigana. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ũhiki ũyũ wanyu mwerũ ũhana iratũ njerũ, mwahota kũgiana, mwahota kũgiũrana. Atumia aya mangĩkwĩra ũrĩa managio, makoha mĩrigo, makora, magekinyia ngĩti-inĩ, magecokia, makamenya mathiĩ na mbere gwĩkĩra iratũ ciao. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday. Nĩ ũramenya nĩkĩ mũtumia ũcio oimire kwanyu ũkĩaga wa hau hanyu nja ũgĩthiĩ? Nĩũĩ nĩkĩ? Do you know why? Tondũ kwanyu gũtirĩ iratũ. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Na warĩa iratũ ciao ciatarũkire, cigĩteo nja, cikiurĩrwo, cikĩhĩa nĩ riũa, cikĩhana yu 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 yu. Na atumia arĩa matũraga maigaga bubu yu yu yu, oi nĩ ũyũ nĩ ũyũ yu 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 yu. Nĩ njũĩ iratũ, nĩ njũĩ bundi wa iratũ. Etagwo Jesus, etagwo Jesus. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Amen. Oh, oh, oh. Yeah. Hey. Ha, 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 ha. Inyuothe mwĩ haha nĩ mũĩ ũhoro wa kanyũmba kaihiga ũrĩa wambagĩrĩria ũthiaga kware ũkagĩra handiko, ũkagĩra handiko, ũgacoka ũkamĩrekania, ũkamĩrekania hau nja hau mũtaro-inĩ. Hey, handiko ũgate handiko, ũgaikia mũtaro, ũgacoka ũkagĩra athuri mena hinya, mena hinya, ĩmakamĩanũra na kĩbũi, ũgacoka ũkoya tũmahiga tũngĩ twĩtagwo ndarugu, twĩtagwo ndarugu, tũu tũtirekanagio hau nja, tũigagwo na mĩbango, na mĩbango, twĩtagwo ndarugu, twĩtagwo ugani. Nĩ kũrĩ andũ angĩ haha matuire atumia ao makĩmatua handiko, ugani handiko. Acio nĩ arĩa mamagĩrire kwao, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ marĩa atumia thaka ũguo, makĩmarekania hau nja, no kwanũra, no kwanũrwo, oi ugani handiko, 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 handiko. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa kairĩtu kau kagĩrĩtwo kwao na neti, nĩ kwanũrwo, nĩ kwanũrwo. Nĩ kũrĩ athuri acio, acio no kũrĩa nyama, no kũrĩa nyama, no kũrĩa nyama choma, makainũkia mahu, oi metagwo handiko, metagwo handiko, metagwo. Nĩ kũrĩ atumia angĩ matuire athuri ao makĩmatua handiko, handiko, handiko. Atumia acio nĩ aici, acio nĩ arĩa mokaga makaiya mbeca cia mũthuri ũtukũ, na nĩ mũhonoku makaiga ararĩ mũrĩu. Oi nĩ handiko, oi nĩ handiko. Acio nao moyaga mbeca magathondekithia indo cia 3,000, gĩtenge, ugani gĩtenge gĩa 3, mũcibi wa 3, na wigi ya 3, kĩratũ gĩa 3, kĩbeti ya 3, makeup ya 3, na chain ya 3, magacoka makagĩrĩra kamũcaĩ, oi kagoti ka hĩndĩ ya emergency na thogithi cia ciringi 30, metagwo handiko atĩ nĩ birthday, thogithi cia 30, oi nĩ handiko. Ndakwĩra tũthuri tũkundĩte mwaki. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, tũgĩcokereria harĩ tũgũthiĩte ikinya rĩa ya tourism, ya tourism, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ budgeted increased expenditure, rĩu nĩ ũndũ wa needs iria iroka, na ũhoro wĩgiĩ indirect costs. Rĩu rĩ, ũhoro wa tourism rĩ, nĩ atarii arĩa maceraga bũrũri ũyũ witũ, na rĩrĩa njĩrĩga haha rĩ, nĩ ndagwetire ũrĩa thirikari ĩngĩona mbeca ĩtekuongerera andũ magoti na kĩndũ twĩtaga non tax revenue, na ngiuga ya Kenya ĩkoragwo ĩ 2% ya GDP, na Africa average nĩ 5.8%. Rĩu rĩ, mbeca icio cingĩoneka na njĩra ya non tax revenue ta rĩu ya tourism rĩ, nĩ cigũikũrũka, tondũ atarii matingĩtĩkĩra gũka gũkũ ũngĩkorwo no kũrũa tũrarũa tũkĩiyaga. Matingĩtĩkĩra gũka, na marega gũka rĩ, nĩ kũrĩ mĩkawa ĩrĩa makomaga moka. Mĩkawa ithe ndĩandĩkĩte andũ. Andũ acio nĩ gũbutwo megũgĩbutwo mawĩra mainũke. Haya, andũ acio moka rĩ, atarii rĩ, githĩ matigĩtũmagĩra travel agencies? Ĩĩ. Ĩ, na tour vans. Irio icio, biacara icio cia travel agencies na tour vans itikũhinga, ikũhinga. Ĩyo nĩyo twĩtaga ripple effect. Ripple effect nĩ kuga atĩa? Ripple effect nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩhutia tourism ĩ ika, ũhutie mũtarii, mũtarii ũrĩa ũkaga e wika kĩũmbe age gũka, ũhoro ũcio ũkũhutia mĩkawa, ũhutie travel agencies, ũhutie van iria ikuaga andũ, wonaga extended Land Cruiser maraihu, ĩhutie andũ acio, ĩhutie andũ marũgamaga harĩa viewpoint mena macurio hau, tondũ tourist ũyũ ageraga hau akagũra indo irĩkũ? Indo icio. Nĩwona nĩ gachain karaihu. Rĩrĩa tourist agũka na andũ makoragwo Mathai Market na haha Adams Arcade, tourist mathiaga kũga nĩ gachain karaihu. Rĩrĩa rĩrĩ matourist mauga atĩrĩrĩ, matũmĩrwo travel advisory nĩ mabũrũri mao marĩa kũrĩa, merwo atĩrĩrĩ, kũringana na Kenya ũrĩa kwĩna maandamano rĩ, mataramenya kamagathira rĩ, tondũ rĩu ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ rĩ, tuwega gũcera bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri ũcio. Thiĩi Tanzania. Nona rĩu mbeca cia tourist igathikũ. Gathiĩ na Nĩ kũu. tũkwarĩtie ũhoro wa lost revenue. Ona ũtanathiĩ rĩ, he tũbũrũri tũtarĩ na endowment ya natural resources. Ĩĩ, ta Morocco. Ta Kenya. No nĩ tuoyaga tourist aingĩ gũtũkĩra. Ĩni. Tau compare Kenya na Egypt. Ona South Africa, Egypt, andũ nĩ magĩthiaga kuona mapyramid. Makĩtwo nĩ andũ. Makĩtwo nĩ andũ ĩ, mapyramid. Mabirao. Ĩni, ona Israel matourist rĩ, nĩ gũthiĩ kuona harĩa Jesu ahingĩrĩirwo tombu na ũrĩa okĩrire akĩaga kuoneka. Atĩ kuonekire kĩhiga kĩnene gĩkĩeherio thutha wa thikũ 3. Rĩu rĩ, gũthiaga kuona ũndũ ta icio. No rĩu ithiĩ njũragia atĩrĩrĩ, South Africa rĩ, tourist arĩa mathiaga South Africa, nyamũ matitũkĩrĩte, nyamũ matitũkĩrĩte ona hanini. Ithuĩ twĩna big five. Yes, South Africa rĩrĩ, rĩrĩ nĩ rita rĩa kana gũkorwo ngĩthiĩ, na rĩu ndĩrathiĩ kũndũ mũndũ aiguaga guoya, Johannesburg rĩ. Na by the way, wathiĩ mũkawa ndũkanome. Ndingiuma tondũ ndĩrathiĩ Johannesburg, Joburg. To ona nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, wacomoka na kũu nja rĩ, at your own risk. Cape Town nĩkuo mũndũ ũrũraga wega, ũhoreire wega, tondũ ndũngĩcemania na kĩ, na goons. Ĩ, na rika. Goons nĩ nyingĩ mũno Johannesburg. In fact, Johannesburg is second from New York thĩinĩ wa crime. No crime nĩ twaranaga na thĩna. Nĩ tuonaga na thĩna kana nĩ tuonaga na development? Crime rĩ, crime nĩ twaranaga na thĩna na nĩ twaranaga na waganu. Ta rĩu New York nĩ waganu. Haya, Johannesburg nĩ level of poverty, tondũ andũ arĩa aingĩ thĩinĩ macaraundĩte Johannesburg nĩ the Africans. Na nĩ Africans, university ya mbere kũhingũrwo South Africa nĩ 1990s, kĩndũ 94, mũga ũrĩa Nelson Mandela ima njera. Andũ arĩa aingĩ South Africa ti athomu. Nĩkĩo ũthiaga mathibitarĩ ũgakora mandagĩtarĩ nĩ akuma Kenya, nĩ akuma Nigeria na Zimbabwe. Koguo rĩ, the bũrũri wa Morocco nĩguo ũroria. Morocco rĩ, no ũrigwo andũ mathiaga kuona kĩ. Na nĩ ndaugĩire haha atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ga parliament rĩ, ĩrĩa ĩroraga maũndũ macio ma atuariri na kĩrĩ, matithi magacere Morocco ĩ na South Africa ĩ, moke marore tũrakĩrwo nakĩ ĩ, tondũ rĩrĩ, mabũrũri macio nginya Tunisia nĩ koyaga, nĩ gaceragĩrwo nĩ tourist aingĩ gũtũkĩra. Tunisia? Yes, ũngĩrora Toko statistics. mendaga gũthiĩ kuona athũngũ. Andũ Atĩrĩrĩ, acio ti erũ mũno. Ti athũngũ, aca, ona ti erũ, ti athũngũ, nĩ arabu. No ti arabu Nĩ athũngũ. Arabu. Ta rĩrĩ, to ona to kĩũria atĩrĩrĩ, matira marega gũthiĩ Yemen nĩkĩ? Na andũ acio nĩ mahanaine na Yemen, ũmenye nĩ among the bottom poor, Yemen, thĩinĩ wa thĩ. Rĩu ũhoro ũkoniĩ atarii. Tourism. Ĩ, ũhoro ũyũ ũrona tũgĩthiĩ na mbere maandamano, atarii nĩ mekwambia gũthiĩ gũcera mabũrũri mangĩ. Lost revenue rĩrĩa rĩrĩa ũgwetire ũhoro wa disruption ya economic activities rĩ, lost revenue rĩ, nĩ mbeca iria biacara cingĩrarogotire na tũgĩtara icio rĩ njũke he point ĩno kũngweteire ya increase government expenditure That was unbudgeted. Ĩni tondũ wa rĩrĩ, thirikari rĩ no nginya yongerere security na ĩgũre indo cia security, okorwo nĩ ngari icio wonaga armored hĩndĩ ĩrĩa maigua kwĩna maandamano rĩ, na maandamano magagĩũka rĩu tondũ tũingĩrĩte in a trap ĩrĩa kwĩra tũgatuĩka trapped in violence cycle ya every year. Budget rĩ, indo cia mbara citigũkĩgũrwo nyingĩ cirarĩ thĩinĩ wa budget. Rĩu kũgũrwo rithathi. Ĩni igũrwo nyingĩ na tear gas cithondekerwo supplementary budget na ibaru kana ciĩkĩrwo thĩinĩ wa akaunti ya contingency ĩrĩa ndakwĩraga atĩ maũndũ mangĩũka matekwĩrĩgĩrĩirwo. Atĩ ndeto cia Mbeca icio cia ciĩkĩrwo hina. hau rĩ, nĩcio cingĩathiĩ gwĩ capitation ya mathukuru, nĩcio cingĩaneo KEMSA ĩgũre ndawa. Nĩwona nona maũndũ maya ma disruption ũrĩa mangĩka, increase government expenditure, disaster relief, atĩ mũgacetaga matenti kũndũ nĩ ũndũ andũ arĩa mekuma hau megũkorwo marĩ atihie ndũĩ icio no mbeca. But then ona ũgĩũka high increase government expenditure ĩ mbeca thirikari ĩratũmĩra citararĩ bangĩre, ona ho noti hena loss of tax revenue he thirikari na county governments. Nona kũrĩa kũrĩa na maandamano county 17 ĩno ĩ contributor close to 70% ya GDP, actually 66% county icio 17. Rĩu ũngĩtara mbeca iria Sakaja angĩrarogotire Nairobi mũthenya wa maandamano rĩ, ma thikũ icio ma hingo ya Ojwang, ma hingo ya 2050, maira maiyo, mbeca iria angĩrarogotire revenue ĩrĩa kanjũ ĩrĩhagio mũthenya rĩ, Nairobi mangĩrarogotire bilioni 4. You see, lost revenue. Ĩ thirikari nayo it is also lost revenue. Koguo thirikari ĩragũthwo nĩ maũndũ merĩ, increase expenditure ĩtaima planned na loss of tax revenue. Wona rĩu Koguo iga funds ituĩke rĩu diverted ta Ĩni cia tondũ gĩthomo wa rĩrĩ. capitation, Ĩni tondũ rĩu nĩguoka maũndũ ma emergency. Ici akĩrĩ emergency. Koguo supplementary Akĩrĩ budget thigari no i address issues. Rĩu- atĩrĩ akĩrĩ nginya tear gas cigũrwo nyingaingĩ. Tondũ ngwĩragwo atĩrĩ, tau kwĩna rĩngĩ ceceni ina Ĩĩ. ĩrahetwo tu kĩndũ tear gas ta 8. No nginya yetherwo ingĩ. Wona Ĩyo na mĩcinga no nginya yetherwo mĩingĩ. Kana kaheo buruburu 200. Yes. Ehe. He research twekire na nĩ ngũgũikĩirie ĩ tũgĩka ndĩ Kipra yetagwo atĩrĩrĩ, security risk and private sector growth. Nĩ ngũgũikĩirie publication ĩyo na maũndũ marĩa twaroraga rĩ nĩ biacara, nĩ mbeca iria biacara ciratũmĩra makĩria citagĩrĩire gũtũmĩra nĩ ũndũ wa crime na insecurity. Ũgakora atĩrĩrĩ, ũngĩcera mabũrũri mamwe developed nginya thĩinĩ wa Africa madevelopete gũtũkĩra rĩ, ta Egypt rĩ na South Africa rĩ, ũcere kũndũ ta Cape Town, ndũkoraga mĩrango ĩno wona itũ mĩnene ya biacara ya kwambatio ũũ. Ũkoraga indo ciothe nĩ ũraciona na gĩcicio. Wona no rĩu security rĩ ĩratũmire andũ a biacara nyamakĩma macinĩrĩre mĩrango ya cuma ya goro mũno. Mbeca icio rĩ hakiri ũndũ ũngĩ igirekire. Rĩu ũraria ũhoro wĩgiĩ also indirect costs. Ĩni mbeca rĩrĩ andũ a biacara matarabangĩire thĩinĩ wa mwaka Tau tũkwĩragwo ithe ti kũrĩa profit yao. Tau tũkwĩragwo nĩ nyokabi atĩrĩrĩ, kũrĩa mwena wa Kamũkũnji na gũkũ taũni matũra macio mothe mahũraga biacara rĩ, kwĩna ũmegũciĩtaga atĩa, nĩ ta ikundi Nĩ ta zones. Zone 12. Ĩĩ. O Na for gatuka every zone kararuta rĩ, nĩ ngiri gatuka. No, for every zone rĩ, ĩna nduka 3,000. Ehe, nduka 3,000. Ĩĩ. Haya, nduka 3,000 rĩ, nĩguo megite o nduka ĩrarutaga ngiri. Icio nĩ mbia cigana? Ta Icio nĩ hũra. 36 million. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ciathiĩra kĩ? Nĩguo rĩrĩ, kaba ute 1,000 ũrangĩre stock yaku ya 2 mirioni. Yes. Nĩwona? Yes. Now one day 36 million. Yes, icio nĩcio ndĩrakwĩra rĩrĩ, cost citararĩ onayo ko mũhũri wa biacara rĩ, icio ti mbeca ũrambanjetĩire. Ona tiga rĩu 1,000 ya kũnengerana atĩ biacara yaku ĩrangĩrwo, ĩ gũthondeka kĩmũrango kĩu ĩ tondũ ĩyo ĩngĩ nĩ yagĩtuirwo hingo ya Albert Ojwang. Tau nĩ Mũrango ĩyo ĩtakĩrĩ ya raithi. Tau mũndũ ũngĩtwĩra kĩmũrango ta kĩu nĩ ngondoni kiumaga ta kĩ hihi no korwo nĩ 20,000 kwa mũhiano. Koguo gĩtararĩ ho. Tau assume nduka ta ngiri icio ciothe ngiri ta 12 rĩ, maybe nuthu no korwo matirathondekete mĩrango ta Ta rĩu ĩyo. ũngĩtara gacitoro kamwe rĩ, mbeca iria gegũtũmĩra rĩ, mũndũ ũcio no etĩkĩre kwandĩka mũndũ ũngĩ? Aca. Ĩ biacara ĩthereme. Ona Nĩwona ũrĩa- ona nĩwona kwĩ andũ ũrĩa- mararaire magĩthamia indo itikaiywo. Maratigaga matuka kĩberi nĩguo gwacokera rĩ, akoya indo icio acicokie. Na gũthamia rĩ, itiroria It's a cost. akomborire. Of course it's a cost. Nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩ, Ona cost breakages. Cost he biacara rĩ, mũndũ ũcio ũngĩcoka ũmũiguithie atĩa nĩ agĩrĩire kwandĩka andũ angĩ ta atatũ? Nĩwona ũrĩa unemployment yũkaga na misukosuko? Misukosuko ĩrehaga unemployment. Na rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ ũragĩa na misukosuko ĩno o rĩrĩa tũragio nĩ high public debt, nĩwona tũkagio nĩ high cost of doing business, tondũ thitima itũ ĩ goro mũno. Ĩkoragwo ĩ maita mana thitima ya Egypt. Yes. Tugacoka tukahigio nĩ high cost ya interest rate. Overtaxation. Na tukagio nĩ overtaxation, tondũ biacara nĩ igũthagwo igoti-inĩ. Ta rĩu Ghana rĩ, na nĩ bũrũri ũrathiĩte into debt distress rĩ, marĩa kũ default rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma Ghana igoti rĩao nĩ 25% rĩa makambuni na ritũ nĩ 30? Ũngĩheana gĩtũmi kĩrĩkũ? Gũtirĩ. Haya, rĩu maũndũ macio mana tondũ nĩ matũhatĩrĩirie rĩ, ndagweta rĩ, ndagweta high public debt, tondũ rĩrĩ, mbeca iria tũrarogota na KRA rĩ, tirioni ĩmwe turuma ĩmwe rĩ, handũ ci provide capitation mathukuru na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ marũni tũrarĩha. Nona tume hau interest rate rĩ, biacara ici ũrona ikĩhũrwo rĩ, nĩ cina marũni ma bengi. Ĩĩ. Cikũrĩha atĩa marũni? Tondũ ona mũndũ ũrĩa ũngĩũka kũgũra indo rĩ, aragĩtigĩra gũka. Wa mbere matigũkĩamba gwĩta tau akorwo no aigĩte collateral rĩ, ũgacuria taitũ, matikwamba makĩrĩhe nayo. Gũtahwo nĩ megũtahwo. Biacara nyingĩ nĩ biacara nĩwonire hingo ya COVID he biacara citarĩ ciariũka nginya ũmũthĩ. He biacara mũrurumũko ũyũ ũrona ũyũ wa maandamano, he biacara citekũriũka. He ciakua. Ĩni completely. Ta rĩu mũndũ ũrĩa watahirwo electronics nduka ĩihũrĩte karĩ, na nĩ mbeca cia rĩngĩ cia kũrĩa kwa Mwangi rĩ, mũndũ ũcio biacara ĩyo no ĩcoke? Mwangi nĩ akũmohera. Hatikoragwo harĩa thĩinĩ wa loan contract hena ga clause ga kuohanagĩra atĩ tũrĩa tũthiaga umbũri, eh? Hatikoragwo. Rĩu rĩ, ĩnona ũrĩa unemployment ya youth ĩraneneha bũrũri ũyũ, tondũ ũrona ũgĩthiĩ ũũ rĩ, maũndũ macio twagweta nginya high overtaxation rĩ, the ticking time bomb ĩrĩa nene rĩ nĩ youth unemployment. Ta rĩu kaũndũ gaka ka mũndũ ũyũ ndakũgwetera warathirwo UK, mũndũ mũirũ rĩ, Dukoni rĩ, 2011 rĩ, tiguo ũndũ ũrĩa watũmire mataũni makane kũrĩa Ngeretha. Kĩrĩa gĩatũmire nĩ atĩrĩrĩ, he maũndũ magiaga andũ metereire kaũndũ kangĩtũma maumĩre. Nona na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, twanakorwo na sabasaba ingĩ na itiraumĩrwo. No nĩ yaumĩrwo. Rĩu ũhoro wa Ndungoni rĩ, waumĩrĩirwo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ kũrĩa Ngeretha. Racial disparity. Ũgakora rĩrĩ, mũndũ mũirũ nĩ araga mawĩra, atĩ kũrĩa job center kũrĩa mũndũ aikagia application rĩ, Ngeretha rĩ, ũgakora ohe wĩra waumĩra rĩ, ohe mawĩra mana rĩ, mwa apply rĩ, athũngũ maroya matatũ, mũndũ mũirũ ũmwe. Racial disparity. Ũgacoka ũgakora mbeca, budget ya youth services nĩ yatinĩtio, nona. Rĩu ithuĩ rĩ, na nĩ twerĩtwo nĩ President Uhuru atĩ youth nĩ ticking time bomb. Augĩte ũhoro wĩgiĩ youth bulge. Ĩ youth. Na rĩu rĩ, maũndũ maya rĩ, tondũ nĩ thirikari tũrageria gũtara rĩ, nĩgetha twehere cycle, ta rĩu kwĩna damage to human and physical capital. Damage to human and physical capital nĩ kuga atĩrĩrĩ, physical capital rĩ, nĩ infrastructure ĩrĩa tugire ĩhũrĩtwo. Human capital rĩ, nĩ loss of life. Ta rĩu he mũndũ ũrarĩ very productive thĩinĩ wa kambuni, nĩ aronjire, output ya kambuni ĩyo nĩ gũcoka thĩ, kana nĩ arakuire, na nĩwe Kana nĩ ũrehoketwo aronjire. Na nĩwe ũrehoketwo mũno na maũndũ ma ICT innovations kambuni-inĩ ĩyo. Wona ĩyo nĩyo tũrauga damage to human and physical capital. Human rĩu nĩ mũndũ, na physical rĩ, na rĩu rĩ, nĩ gũkĩgĩa na social instability. Social instability nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũratara nĩ mĩeri ĩigana yatigara tũkaririkana Albert Ojwang. Next year twaririkana Albert, thutha wa wiki ĩmwe twĩke kĩririkano kĩa June 25th, tũcoke twĩke Sabasaba. Icio nĩ ithatũ. Rĩu we wĩ mũgirĩrĩri wa biacara rĩ, tiga ũgakĩhingũre biacara Rwanda. Ta rĩu supermarkets rĩ, mabũrũri marĩa mangĩ nĩ essential services na nĩ irangagĩrwo ta ũrĩa bengi ikoragwo ihetwo thigari. So like is a government interest. Ĩ nĩ supermarket rĩ, nĩ wagĩrĩire wa ũthiĩ kwĩ OCS atĩrĩrĩ, we kaĩ twĩna mathigo tũtaneagwo thigari tũkarĩha? Tũnengeragwo. Yes, supermarket rĩ, rĩu harĩa tũkinyĩrĩte rĩ, although nĩ makoragwo mainsuĩte, no ndikĩũĩ kana nĩ mainsuaga on riots. Ta rĩu mbeca cia bengi nĩ ikoragwo ci insured, mbeca cia bengi. No rĩu kĩndũ ta supermarkets rĩ, nĩ mekwendwo rĩu mambie gũtiritwo like essential services, tondũ supermarkets ingĩgwa rĩ, no tũkorwo na thĩna mũno wa indo basic, indo iria tũtũmagĩra basics, nginya irio. Na nĩguo wonaga rĩrĩ, inflation ĩtararĩhwo ĩgĩũka, ĩ shortages. Ta rĩu supply chain ũguo ĩratuĩkire disrupted nĩ ũndũ wa riots icio ithatũ rĩ, ya Albert Ojwang, ya June 25, ya Sabasaba rĩ. Supply chain yatuĩka disrupted rĩ, nĩ ũkũgĩa na shortage ya goods and services, ũkambia kuona nĩ kwagĩa na inflation ĩtararĩ kuo, nĩ tondũ rĩrĩ, wĩna mbia no kĩrĩa ũrenda kũgũra gĩtironeka. Koguo haimĩraga pickup kamwe kena mboga rĩ, auga mboga nĩ 100 rĩ, tiguo ikwendio. Kana supermarket nĩ ĩrahingire na ndũkũmenyaga, koguo ũkaga mboga. Ĩni kĩrĩa ũkwendaga rĩ, rĩu harĩa ũngĩkĩona na hau rĩ, wakora bikabu ona ndũramenya rĩngĩ even the quality, no ũkagũra. Ĩni tondũ no nginya ũkĩrĩe. Ta rĩu magunazi rĩ, kwaria ũhoro wa ma, ũngĩrora harĩa mũndũ ũcio ambirie rĩ, na ũrĩa arekirwo rĩ, no mwĩre ahingũre branch Naikuru kana Mombatha? Ona gũcokia kũrĩa ararĩ. Na rĩu rĩ, ndakwĩra ũguo nĩguo mawĩra moraga, unemployment. Andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Naivas ya Nyĩrĩ rĩ, kũrĩa Rware rĩ, Ngandũ 300. Na ũngĩthiĩ he kĩndũ twĩtaga spiral effects rĩ, atĩ mũndũ ũcio nake mbeca iria thũkũmaga, I mean, Naivas ĩyo ya Nyĩrĩ rĩ, harĩa nao ciathiaga cigatũmĩka rĩ, na mũndũ ũcio rĩngĩ arĩ na ciana thukuru rĩ, nĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũigue ciana nĩ cia drop thukuru. Tondũ livelihood nĩ yaga. Ĩni na twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, how do we create employment? Twagĩrĩire gwethera youth ĩno ũrona time bomb rĩ, tondũ reke ngwĩre, nĩwona youth ĩno tũngĩmathondekera mawĩra, ndũkaigua kĩririkano kĩa Ya June 25 ndukaigua sabasaba ona nĩ matue sabasaba nĩkĩ aingĩ matiarĩ aciare o gũthondeka mawĩra. Ndũngĩona gĩtĩ bũrũri wa Ghana gĩa president korwo nĩ ũrũmagĩrĩra siasa cia Ghana rĩ, siasa cia Ghana rĩ, magĩka kambĩni na kũu bara rĩ, ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩ, thurai ĩ na there will be a factory per district. Ndiũĩ kana ũraigua karuga kau. Ĩĩ. A factory per district. Nĩũĩ nĩkĩ? Industrialization all over the world Yes. nĩwe creator employment. Mawĩra matithondekagwo atĩ nĩ gũthiĩ ũkagũra mũgũnda rware atĩ ĩka thate. Mawĩra mathondekagwo nĩ industrialization factory. Na nĩ njĩrĩga kugĩra haha, factory ĩrĩa yakirwo harĩa haitũ ĩtagwo Kuria ya Macani rĩ, gakambĩ kau rĩ karorete gũtuĩka city. Tondũ factory ĩyo rĩ, andũ arĩa othe mandĩkirwo kũu rĩ matarĩ mawĩra rĩ, ithe kĩrĩa marathũkũma gĩtiragĩ, kĩrĩa marathũkũma matitũmagĩra o gakambĩ kau. Ĩtagwo velocity of money. Yes, cika circulate. Mũndũ wĩna kamũgũnda agatinia haha bara-inĩ agaka tũnyũmba twa gũkomborwo, tũgakomborwo nĩ andũ arĩa mararuta wĩra factory ĩno, tondũ mũndũ ũyũ rĩngĩ aimĩte Kĩrĩnyaga ndangĩ commute factory spill. Nake professor Theuri professor Mũrĩu nake agaka kanyũmba ga gũkomborithia. Exactly. Manufacturing rĩ, na njugire to nginya wĩke manufacturing Nairobi, onawe no ũthondeke kĩganda gĩa itũngũrũ rĩ. No ũthondeke kũrĩa gakanga. Ĩĩ, nĩ kĩa itũngũrũ. Na ũgapaka Kake iria. Ndĩrakwĩra gĩtũngũrũ ũgĩpakage ta crisp, Ĩĩ. tũnyamũ tũtũ ciana Cia waru. Cia waru ũpakage ũguo nona iyo. Na gũkũ waru cirora kĩrĩa rĩ, gũkũ Nyandarũa rĩ, ũgĩthondeka factory ya gũthondeka nyamũ icio waru cirengetwo ũguo nginya wĩkage export. Tondũ rĩu factory rĩ, manufacturing twĩna thĩna ũmwe for the kuma 2013 rĩ, ĩkoretwo ĩ contribute 7% to GDP. Nĩkĩ ĩgiagwo nĩ maũndũ merĩ tu Kenya, na ndiũĩ kana atongoria aitũ nĩ meciragia ũguo. Manufacturing ĩgiagwo no ngarama ya thitima na cost of loans, maũndũ macio merĩ tu. Cost of money. Cost of money, interest rate. Tondũ nĩgetha kĩganda gĩkũre rĩ, ĩnũĩ andũ arĩa makombaga tini nawe ũngĩthiĩ ũrie mabengi megũkwĩra mbeca ciao ikoragwo ci cia gũthiĩ kwĩ makambuni gũkũria makambuni. Kĩganda nĩgetha gĩkũre rĩ, okorwo kĩ Nairobi tu, ũigue nĩ kĩahingũra Thika, nĩ kĩahingũra nginya Mount Elgon, nĩ kĩahingũra Busia, nĩ gĩbataraga capital. No ndũngĩkombera iganda na double digit na thitima ĩkorwo ĩ igũrũ o ũguo, wĩcirie nĩ kũ expand na create employment. Ta rĩu he nyamũ ĩtagwo Kenya Development Corporation. Nĩ tũrĩa gwĩka research na Professor Murinde na tũgĩ publish last year ũhoro wa Kenya Development Corporation. Ndĩrũmĩrwo mbeca thĩinĩ wa budget ĩ Kenya Development Corporation ĩ ĩikĩrio mbeca ciumĩte he budget ihatũkĩtio parliament, onokorwo no birioni 100, ĩrwo mbeca ici mũkombagĩre iganda at 5% o ũguo tu. Kenya Industrial Institute yarĩ yake. Akĩrĩ ĩyo yanyitanire na kĩrĩa na CDC na kĩrĩa na Kenya na Tourism Fund cia ithatũ cigĩthondeka KDC, Kenya Development Corporation, mwaka wa 2020. No nyone tũbeca. Rĩu ĩyo ĩ ĩyo ũragweta ĩ ĩyo yarũgamagĩrĩrwo nĩ ya Kĩrubiri. Ona ndĩritwanga nĩ okire Yes. kũmĩrũgamĩrĩra rĩ. Indo icio ci ithatũ icio ndakũgweta ci ithatũ ciamanjirwo mwaka wa 2020 ĩgĩtuĩka Kenya Development Corporation, ta ũrĩa kwarĩ AFC ya kũhe mbeca arĩmi. Gũtikĩrũmwo mbeca ĩ, tondũ icio nĩ iheagwo mbeca cia gũkombithia AFC, Agriculture Finance Corporation, na kwarĩ ya Kenya Industrial Estates, ciĩtagwo development finance institutions. Kũrũmwo mbeca specifically ci cia manufacturing na ũkerwo tũtirakombithia mũndũ ũngĩ. Wathiĩ gwĩ KDC gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrakombithio tiga mũndũ ũrambia kĩganda kana wĩna kĩganda kĩrenda kũneneha at 5%. Wona ũrĩa cigũkũra na mawĩra mathondeka na thirikari yonage gwakuona magoti. Tũkwamba kũigua rwĩmbo rũmwe tũgĩcokereria rĩ ngũkuo ta ndagĩka 2. Nĩ njũĩ kwĩna mũthenya ũngĩ tũkũgĩa na kĩbindi warĩkia kuma South Africa, twarie mbeũ njĩthĩ nĩ atĩa mekũingĩra thĩinĩ wa marketplace ta andũ arĩa angĩ. Ta andũ arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa thĩ tũrĩa tũrugaga Ta ũrĩa atĩrĩrĩ. kũrathiĩ na mbere rĩrĩ kũrĩa kwa Ban Moon. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere maũndũ macio tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya twĩ na mũthuri ti Professor Peter Mũrĩu kuma University of Nairobi. Kwenda gũkũmenya na menye ũtugi waku mĩaramano yaku ona ũraihu waku nyongerera ũtugi kwenda gũkũmenya na menye ũtugi waku mĩaramano yaku ona ũraihu waku nyongerera ũtugi nĩndakũhoya ũnyongerere ũtugi ũtugi mwerũ ũtathiraga nyũmbũka Ĩĩ nĩ rwĩmbo rũrũ nĩruo ngũkorwo ngĩtiriha naruo nĩ rwa Ruth wa Moyo ũtugi. Ĩtanjĩra ĩtanjĩra atĩrĩ professor, gĩthii rĩ, nĩ magĩire rũhonge rwa Central Bank? Aca. Nĩkĩ makoragwo nakĩo? Gĩthii ngwĩciria nĩ kũrĩ. Matirĩ rũhonge rwa ta Nyĩrĩ? Aca. Ĩĩ. Tondũ CBK ĩkoragwo Tiga Nairobi. Eldoret. Kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo rĩ, na mũno tũgũtuĩria rĩ, andũ acio nĩ mathire ũraya na njĩra nene mũno. Mathire hingo ya Nyacai. Na nĩ marĩ kamũtaratara atĩ wathiĩ ũgucie ciana cigana ũna. Ĩĩ, mathiaga Minnesota ona gwĩ tũtaũni tũrĩa mathiaga specifically mathiĩ US. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩ yonire bata wa kũhingũra rũhonge rwa indo gũtũmwo kũu. Na nĩ njũĩ nĩ ũrĩnjĩra nĩ ũrĩnjĩra kaũndũ kau na ndĩra ĩĩ ndamenywo nĩ OCS mũthuri ti Ndĩri twanjĩra kũrĩa Thika Road nĩ clear. Gũtirĩ na incidents, gũtirĩ njĩra kũu nĩ kwega, the road is clear by now, akĩnjĩra nĩ kwega, koguo nawe ũkĩinũka ndũgakĩgĩe na thĩna mũnene. Rĩu rĩ ndĩragwo ĩ. Gĩthii nĩ marĩ very high population density, tondũ ũmenye thĩinĩ wa bũrũri mũgima makona kaunti igĩrĩ tu, Nyamira na Kisii only, na nĩ ũndũ wa tĩri wao gũkorwo wĩ fertile. Ĩni ndamenyithio handũ ũngĩrora hau rĩ, it was opened 21st October 2020. Branch? Ĩ, in Kisii. Ndigwĩte ũhoro wayo. Ĩ, well tũtirauga ta ĩno ya Nairobi. No ngwĩciria nĩ harĩ karũhonge. Tondũ nĩ marĩ rĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ marĩ Mombatha na nĩ marĩ Eldoret. Hihi nĩ karũhonge kanini. Ĩni tondũ kahingũrirwo rĩrĩ hĩndĩ ya Uhuru. Hĩndĩ ya Uhuru 2020 rĩ. Mena gacenta rĩrĩ, mena gacenta kanini Gĩthii na Mĩrũ na Naikuru na Nyĩrĩ. Ĩni tiguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩni Central Bank of Kisii, no, Central Bank of Kenya Kisii branch. Mena Nyĩrĩ na Ĩni. mena Kisumu. Kisumu nĩ ya tene, na Mombatha na Eldoret. Centers ici ingĩ hingũrĩtwo thutha rĩ, nĩ Nyĩrĩ, Naikuru, Mĩrũ na Gĩthii. Ĩni, rĩu rĩ nĩ kaũndũ ndĩratekire interest. Ũkaigua andũ acio nginya makĩgwetwo mũndũ ta Matiang'i hĩndĩ ya Nyachae na kĩ. Rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ, na andũ acio nĩ matuĩkaga Gĩthii rĩ na Gĩkũyũ nĩ ta makuhanĩrĩirie. Tondũ nĩ Bantu, in fact. Because we are Gũkuhanĩrĩria Bantus. mũno nĩ Mĩrũ. Ĩĩ, makuhanĩrĩire mũno na Mĩrũ Mĩrũ. gũtũkĩra. Yes. Rĩu naniĩ rĩ, ndĩraria na mũteti ũmwe wa wakũ Wa kũu. Ona ndũgathakaga nani. Ehe, ũraria na mũteti ũmwe wa kũu. Tondũ No ndwĩ kuma tondũ rĩrĩ. tũgwĩka ũguo, ngauma Kĩmũrĩ Ona nĩ nake akauma Egesa. nĩ ũretĩkĩrĩka mũno kuma ongerera gĩthomo. Nĩguo andũ acio arĩa mũici rĩ. Nĩguo tũbanyingatwo nĩ Jeff. Rĩu rĩ, tũgĩcemania na rĩrĩ na mũmbunge wĩtagwo Silvana Sosoro. Nĩnjũĩ ndakenagia mũno andũ nĩ ũrĩa aragia na nĩ sawa, no twacemania nake twĩ na Njenga na Akiuma timu Egesa. ya Kĩmũrĩ, akiuma Egesa, rĩu tũkiuma Kĩmũrĩ, na nĩwe majority party whip. Ĩĩ, nĩguo. Kĩama kĩa Kenya Kwanza kũrĩa bunge. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, we ta njĩra atĩrĩrĩ, kũngĩũka atĩ gũtuĩke Kisii University ĩraheirwo ciana 16,000 ĩ kũhĩtũkĩra KUCCPS. KUCCPS allocation. Aingĩ gũkĩra University ya Nairobi. Na nginya Kenyatta Ĩĩ. combined. Ĩĩ, agũcokeirie atĩa? Akĩnja nĩ kwĩbanga. Anja arĩ nguhĩ mũno. Tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, ndeto icio ti ndeto cia kwarĩrio gũkũ parking-inĩ. Ndĩmwĩte rĩu rĩ next week rĩ, kĩo Tuesday. Ta nĩ ũkamũria kĩũria kĩmwe. Nĩ ngamwĩta. Ta nĩ ũkamũria on my behalf atĩrĩrĩ, ciana 16,000 rĩ, o mwana angĩtũmĩra 200 na hau nja rĩ, kũgũra mathũkũma na kĩndũ kĩngĩ rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, per day rĩ, nĩ 3.2 million. Ĩni. Nĩ ma Ĩni. kaitũra rĩkũraga atĩa? Haya, ona rĩ nĩona nyamũ cirerio cia kwetu na